Ona thutha wa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko gucabithia maritwa ma andu 22 aria arenda ateithĩrĩrio nĩ mũingĩ guthura umwe wao nĩguo atuĩke munini wake, andu makiria no mathiĩte na mbere kuruta mawoni mao ma nũ wagĩrĩire kuihurira giturwa kiu. Atumia karundo kuma mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ĩno ya Nairobi nĩ morĩtie Sonko athure ũrĩa warĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Kiambu Nyoka Figathesha nĩguo atuĩke munini wake, kĩonereria kĩa ũrĩa kandi irathakĩrwo rungu rwa metha igeria-inĩ rĩa kuihurira giturwa kiu. Mũndũ ũrĩa tũronire mangĩhota kũrutithania wĩra nake hatirĩ mũndũ ũngĩtiga Nyokabi, tondũ Nyokabi nĩ mũtumia wĩhotete, mũtumia wĩ kĩhoto na mũtumia ũteithanagia na atumia. Ithuĩ ta atumia in fact tuanire atumia Nairobi ngima ward niona haha tuhana tu represented nigetha tuke kwira andu a Nairobi ati ni twamuota atumia mahote kuintana na ithuĩ na tuhote kuhe Nyokabi support twata atumia Nairobi county. Atumia acio maugite mena wĩtĩkio ati Nyokabi ena ũigĩrĩrĩki na ũhoti wa kũigana gũtungata gĩturwa-inĩ kĩu. Nyokabi nena kĩamba ambĩrĩirie na nĩ atũteithĩtie mũno onokorwo Kiambu nĩ atũteithagia tondũ nĩ Mũkenya na ndacagũraga kabira na ndacagũraga atĩ nĩ akũna, mũngĩmũkaĩra nĩ aiguaga. Ũguo hana ta gavana witũ Sonko, ũguo tũkona no mahote kũrutithania wĩra hamwe nake. Nyokabi tũtinda kwamba gwĩciria atĩ nĩ wa Kiambu, twenda kũmuoya hana kiongozi na ithuĩ tuhana ta atumia Nairobi nĩ ithuĩ tũrathire gwake tũramũ approach tũramwĩra kũringana na wĩra ũrĩa arutĩte kana no oke Nairobi atutĩre wĩra ũcio thĩinĩ wa Nairobi county na atuka wa gwĩtĩkĩra vile alifanya huko Kiambu. Hata sisi hapa Nairobi tumeona kuna mama mwingine anaweza tufanyia, ni yeye peke yake tunataka hapa Nairobi. Andu angĩ arĩa Sonko arorĩtie a Kenya mamuteithĩrĩrie guthura umwe wao nĩ hamwe na ũrĩa wahũranĩrĩire giturwa kĩa ugavana Nairobi Margaret Wanjiru, muteti Miguna, mwandĩki wa mohoro Ann Kiguta, muru wa President Uhuru Kenyatta Muhoho Kenyatta, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Dagoretti South Dennis Waweru, mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris, ũrĩa warĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nairobi Rachel Shebesh, hamwe na andũ angĩ karundo. Maina wa Wairigi, Inooro TV.